Rĩrĩ rĩrarĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mbĩtĩka ici na iratirihirwo mũthenya wa ira kũrĩa iragucĩrĩirie magana ma mbeũ njĩthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Subukia. Itanya inene arĩ kũhũrana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria njĩkĩrĩre mũkana gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Hizi game kitu ya kwanza zinatusaidia sana kwa hata ukiangalia huku ama hivi wote wangekuwa hapa, so zinatusaidia tu kutuleta pamoja. Tumesema asante kwa mheshimiwa kwa kuweza kutushikanisha si maboys wote. Joka tungekuwa hapa maboys wengi zaidi tungekuwa mibiko miadarati. Ũnyui wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia ũkoretwo ũtororoketie na njĩra nene makĩria matũra-inĩ ma Kabazi ũndũ ũmwe na Simboyon Subukia ya mũhuro. Ndeto ĩrĩa MCA wa wodi ya Subukia mbunge-inĩ ya Naikuru ũrĩa nĩ ũmwe wa aramati a mbĩtĩka ici augĩte kĩoneki gĩa macindano maya kĩrarĩ gũthingithia njohi icio na kũhanda anake na airĩtu erũ. Gĩkombe gĩkĩ tũgĩthaka tũrauga say no to drugs. Ciana citũ nĩ ciũrĩire ndawa cia kũrebia mũno na nĩcio tũrageria kũrũa nacio, na rĩrĩa yuthi aingĩ makorwo me idle mathaa mau matarĩ na wĩra wa kũruta nĩrĩo mawaganu maingĩ marutagwo. Nĩ mbĩtĩka iria airĩtu makũngũĩire na njĩra nene makiuga mahinda mao ma kũhurũka makoretwo makĩmahũthĩra harĩ kwĩiga wega nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmathara kuma magerio-inĩ ma ndũgũ cia wendo iria ingĩmaikia ũgwati-inĩ wa kuoha nda marĩ anini. Okorwo ndirĩ kĩharo tokorwo ingĩrĩ maũndũ-inĩ moru ma ndawa cia kũrebia tokorwo na na mwana hado. Inasaidia kupunguza watu wengi kutumia miadarati na pia kupata mimba za mapema. Mwena-inĩ wa Kenya Fara na mũtabarĩri wa mbĩtĩka ici Andrew Mabea augĩte gĩkĩ tikĩo kĩanjĩrĩria ona kana mũthia wa kĩoneki gĩake kĩrĩa nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na iheo igũkinyũkia makinya mangĩ na mbere harĩ ũthaki wa mũbira. Kila mwaka nitakuwa narudi ili vijana wote wa Subukia na eneo zingine pia waweze kuonyesha talanta zao na pia weke nguvu zao kwa kueneza talanta zao ili hii tabia ya kutumia mihadarati ipungue. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.